Ona thengia ya borithi kũgirĩrĩria mũingĩ kũrũrũngana, ahũthĩri a barabara ĩno ya kuma Karia gũthiĩ Ikino marakaĩra atongoria a gũkũ makiuga manyitanĩre na kũmahotithia kũmahũthĩria mĩthiĩre. Tondũ tũrekaga maandamano every week na nĩtũra notify thigari ũguo atĩ nĩtũrĩkaga maandamano every Tuesday na tũkaheo permit. Koguo next Tuesday kũngĩkorwo bara ĩtakĩndure na ĩtarĩ njite maramu tondũ nĩrarĩmĩtwo rĩngĩ nĩ gavana. Margaret Karuga nĩ ũmwe mũciarwo wa gũkũ akiuga makoretwo makĩrĩo nĩ thĩna ũyũ na gacigĩrĩra gaka ga barabara gakoretwo gakĩhũthĩrwo kĩũteti na rĩu makĩenda ikinya rĩtacũkio. Tũkerwo tarĩu tũkire tũkĩrwo na ĩgĩthimwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũhecimiwa ũcio warĩho na ĩgĩtuĩka nĩrambĩrĩria gwĩkĩrwo barabarami tukerwo na tugetĩkĩra. So we don't know what happened. Frederick Njoroge aratarĩria ũrĩa ngucanio cia kana nĩ thirikari ya kaunti ĩbatiĩ gwaka kana nĩ thirikari nene, kuona o hĩndĩ ciothe kwanagenwo atongoria meyumĩragia na kũheana mwĩhoko ũtakinyanagĩra. Thabara ĩno itũ ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio na tukagĩa na thĩna ũcio wa kũgucanĩrio. Ona MP roka araugire barabara ti yake nĩ ya kaunti no he mbeca cia kera cia emergency, koguo nĩtũrenda kũmenya ũrĩa tũkũria arami itũ. Mana tukaigua nĩ gavana ũratura, nĩ MP, nĩ speaker, no rĩu mũthenya wa ira MP nĩ arakinyire gũkũ na aratwĩra barabara ĩno ti yake no nĩ ekũmĩka kĩndũ gĩtagwo first aid. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri gũtirĩ gwakwo barabara njiganu, ũndũ mũingĩ ũngĩiganĩra na makĩria ma barabara cia kũingĩra matũra iria itarĩ ciathondekwo nĩ hĩndĩ waki wa barabara ya kuma Rũirũ kũgerera Gĩthũngũri taũni gũthiĩ Nyambarĩrari ĩrathiĩ na mbere gwakwo thutha wa kwamba kũrũgama kwa ihinda. Angĩkorwo kuma Ndumberi kinya Gĩthũngũri nĩ eri kapetagwo rĩ, ĩno itũ nayo tondũ gũtuĩkaga ĩrami-rĩ ĩregaga kũrĩ kapetwo nĩkĩ? Ndĩrĩu ũguo no macenjurie tondũ ĩrahũrũrithanĩrio atĩ nĩ ya central government, nĩ ya local government. Where are we? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ikino Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.